Rĩrĩ ndereti ya nũ ũratharĩkĩra mĩcemanio ya ang'etheri a thirikari yorotithĩtie mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo na kũmũgweta gũkorwo agĩthagania tharĩkĩra icio. We are always Ũmũthĩ mwandĩki ũcio ũrĩa watinda mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩeyeheranĩtie na gũkorwo agĩbanga tharĩkĩra icio. Akĩarĩria thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Rũtune, Omolo athingatĩte mũndũ wothe ũrĩ na ũira wa gũkuruhana gwake kwandĩkithia ndũmĩrĩri na honge cia ũthuthuria nĩguo atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We have an instance where different political actors mobilize and whenever then people run into trouble, then you start having counter accusations. Augĩte arĩa maramũkuruhania na ngero ici nĩ kwĩhotora mehotorete kũmũhaka ndaka nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana atĩ nĩo marebangĩra tharĩkĩra icio. I don't participate or don't engage in stuff that you basically mentioned. I'm sure those characters know what they are talking about. Let them just, because if they are law abiding, they know what ought to happen. Hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩgũthaganĩtio kũngania mbeca cia kũhe thukuru ũcio ũthiũ mwerũ, atongoria a Nyĩrĩ arĩa mekumagananĩtie nake nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa gũkũ kwaga gũtirika thirikari kũrũmĩrĩra ũthii wa na mbere ũrĩa ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria matũũra-inĩ. Hakuna siasa rahisi sana kuliko siasa ya opposition. It is the easiest. But I want to tell you, my good people, because it is the easiest, siasa ya opposition only helps the politician. Only helps the politician, not you as mwananchi. University ya Tom Mboya irathomithia kothi na ĩgathomithia IT as a mandatory course. Andũ aya makĩbanga ithuĩ twĩ siasa-inĩ. University ya Maseno ĩrathomithia kothi, ithuĩ tũgĩthomithia atĩ tũrathomithia education Karatina, na nĩkĩo ndĩramwĩra andũ a mũkũrũ-inĩ no nginya twĩbange wega. Kũnyita huko nĩ rĩrĩa ĩraikia na kũmĩnyita nĩ gũcokerithia. Nĩ twanyitana, nĩ twanyitana. Barabara ĩno twokire kũmĩhingũra na president nĩ thiru kati thiru, nĩ thiru kati thiru. Ona wa matinga angĩkainũka rĩ, nĩ agakũnja athiĩ nayo, nĩ agakũnja athiĩ nayo. Tũrehe maendeleo kasi bila makere. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũtune mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.